Business Daily. President William Ruto nĩaũrĩtie bũrũri wa Saudi Arabia ũrehe mabilioni ma mbeca thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 3 na kũgũra bonds iria cia thirikari. Kũringana na ũbarothi ũrĩa ũrathiĩte kũndũ gwĩtwo Riyadh, nĩ kũrerĩkana atĩ president no aroria bũrũri ũcio wa Saudia ũkorwo ũgĩcenjania maguta na kĩndũ gĩgwĩtwo carbon credit. Matiri kana andũ aya marauga atĩ gũtirĩ kũramenyekana wega kana thirikari ĩraria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa twĩtaga treasury bills oro ũndũ ũmwe na treasury bonds, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ president o ta ũguo twerwo arĩ icera-inĩ rĩake rĩa 38 gũkorwo aumĩte bũrũri-inĩ wa China na kũingĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Na aracemanĩtie na Mohammed bin Salman, nĩwe ũkoragwo arĩ mũthamaki wa kũrĩa Saudia, kana nĩwe ũkoragwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ haha ngathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily.